Maria mothe mekagirwo nduma-inĩ macokaga kumbũka ũtheri-inĩ. Kwahoteka ũma wa uge ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkindĩrwo itũũra-inĩ rĩa Kapcheptinya kaũntĩ-inĩ ya Baringo, kũrĩa mũndũrũme ũmwe anĩkĩtwo kĩng'ang'a-inĩ gũkĩrĩkana akoretwo akĩhama kĩmwĩrĩ mwarĩ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14. Aiyũrĩtwo nĩ ruo rwa ngoro hamwe na rwa mwĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa 7 aratũtarĩria ũrĩa ithe akoretwo akĩmũcema rĩrĩa nyina atarĩ hakuhĩ, na thutha mũtheri akamũtũngia gĩko kĩu kĩa magigi. Kaka, alafu baba akakuja usiku akanishika, alafu akanifunga mdomo. Sasa hivi mama akamba hakuwa, alikuwa ameenda kwao. Akanishika alafu akanifanyia tabia mbaya. Alafu akaniambia usiambiane. Na akarudia tena ya pili akanifanyia hivyo. Wona ithe arĩkia gwĩkenia, acokaga kũmũrutĩra mũkana mũhiũ wa kũmũgera ngero, wona ageria kwĩra mũndũ o wothe marĩa akoretwo akĩgerera moko-inĩ ma ithe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma mũirĩtu ũyũ akirĩrĩrie na atumĩrie marĩa makoretwo makĩrirũka ngoro-inĩ yake. Sasa kufika tukakucha kaka kidogo, nikaona mtoto ni kama mjamzito. Nikakaa kidogo nikauliza mtoto ni ya nani? Mtoto akakataa kabisa, hakuniambia. Sasa nikaambia mtoto, kama unakataa kuniambia wewe fanya hivi, rudi nyumbani. Uende uambiane huko nyumbani. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ ona thengia wa kũhanda mbeũ, mũndũrũme ũcio ndareharĩirie kwamũkĩra magetha, kuona rĩrĩa mwarĩ arohire nda arethire mĩthaiga ya kũruta nda ĩrĩa arahũndũkire mũciĩ nayo, na gwatha mwarĩ amĩmerie ndeto ĩrĩa ĩrahithũririo nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ. Mama akamba akamwambia baba wewe toa mimba sababu mtoto akitoka chini ina nini? Aisekani mtoto akuite baba na mimi namuita baba. Ikafika usiku nikasikia kitu inanichuna tumbo, alafu aunti akaniambia enda fua kwa mtoto, nikafua. Nikafika nyumbani mtoto akatoka wakatupia choo. Mũirĩtu ũyũ aracokire kũhanyũkio thibitarĩ nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Judith Obero, ũrĩa wikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha borithi na kũmoria meke mĩtũkĩ gũikia ngono mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrĩkĩtie gũthingithia mũtũrĩre wa mwarĩ. The girl looks so traumatized and it's like she doesn't understand what she's going to do and everything. Mũnini wa kamanda wa borithi Baringo ya rũgongo Crispin Ogutu augĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra riboti ĩno na nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo. And I would like to warn the public that they refrain from such. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.